Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, ĩrĩa tũcemanagia kiumia o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa April, May na June, wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, mwaka ũyũ wa 2024, tũrathoma ũhoro wa mbara nene, the great controversy. Ĩno nĩ lesson ya kenda, na kiugo kĩayo nĩ mũthingi wa thirikari ya Ngai, mũthingi wa thirikari ya Ngai. Tũcokie ngatho. Mwathani, thengio nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, tũigue kiugo gĩaku kiumia gĩkĩ rĩngĩ. Baba, tũteithie, tũtongorie, tũhe Roho waku mũtheru, nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũkũigua, no tũiyũrie gĩkeno gĩaku, twĩrute ũndũ tũngĩhota kũgaĩra arĩa angĩ. Tũcokia ngatho twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya kenda, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 25, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mũthingi wa thirikari ya Ngai. Mũthingi wa thirikari ya Ngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 12, Koherethu 12 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, Thimo 28 mũhari wa 9, na Danieli 7 mũhari wa 25. Icigo ici nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17. Rĩkuga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Kũgerera gũthoma Bibilia na njĩra ndikĩru, Akristiano a Adventist nĩ mataũkĩirwo nĩ bata wa watho thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno, hekarũ-inĩ ya matu-inĩ. Marora ngoro-inĩ ya watho wa Ngai, nĩ monire bata wa Thabatũ rĩathani-inĩ rĩa 4. Harĩ maathani mothe, rĩathani rĩrĩ nĩrĩo rĩonanagia wega Ngai nĩ mũmbi witũ, mũthingi wa ũthathaiya wothe, ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũrĩ wa bata matukũ-inĩ ma mũthia ma history ya thĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 12. Rĩrauga atĩrĩrĩ: Ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ, ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ: Hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Nake mũraika ũngĩ wa kerĩ akĩrũmĩrĩra ũcio wa mbere akiugaga atĩrĩ: Babiloni ĩrĩa nene nĩ ngũu, Babiloni itũũra rĩrĩa rĩatũmire andũ othe manyue ndibei yarĩo ya maũndũ ma waganu nĩ ngũu. Nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio acio angĩ erĩ akiugaga anĩrĩire atĩrĩ: Mũndũ angĩthathaiya nyamũ ĩyo ona mũhianano wayo, na agĩe na rũũri rwayo thithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake, onake nĩ akanyua ndibei ya mang'ũrĩ ma Ngai ĩkĩrĩtwo gĩkombe-inĩ kĩa marakara make, ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Ũrĩa ũngĩka ũguo akaherithio na mwaki na ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru ona ya Gatũrũme. Nayo ndogo ya mwaki ũrĩa ũmaherithagia ĩrĩthiaga na igũrũ kinya tene na tene. Nao andũ arĩa mathathaiyagia nyamũ ona mũhianano wayo, ona arĩa othe mena rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo, matikonaga ũhurũko mũthenya na ũtukũ. Haha nĩ habatarainio kirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ.
Muoroto wa Shaitani kuma oro kĩambĩrĩria ũkoretwo ũrĩ gũthũkia ũthathaiya wa Ngai na njĩra ya kwagithia watho wa Ngai kĩene. Nĩoĩ atĩ mũndũ auna rĩathani rĩmwe nĩ kuga nĩaunĩte mothe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jakubu 2:10. Kwoguo aikaraga agĩkĩraga andũ hinya maune watho wa Ngai. Shaitani nĩathũire Thabatũ tondũ nĩririkanagia andũ mũmbi wao na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthathaiyo. No kwandĩkĩtwo ona watho-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno ha hekarũ ya matu-inĩ. Tondũ watho nĩguo wonanagia mehia, na rĩrĩa rĩothe andũ mamatha gũkorwo marĩ ehokeku kũrĩ Ngai, watho wake nĩ ũthiaga na mbere gũkorwo ũrĩ wa bata hamwe na rĩathani rĩa Thabatũ. Muoroto wa lesoni ĩno nĩ kuonania ũrĩa hekarũ, watho wa Ngai, Thabatũ na ngahĩhe ĩrĩa ĩroka ya rũri rwa ndamathia citarainie. Ningĩ nĩ tũkũrora bata wa Thabatũ kũrĩ rũciaro rwa matukũ ma mũthia. Ĩno nĩ lesoni ya 9 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 26 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ hekarũ na watho. Hekarũ na watho. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici. Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 19, Thama 25 mũhari wa 16, Thama 31 mũhari wa 18 na kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ maandĩko maya maugĩte kĩarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno hekarũ-inĩ? Nĩ tũthome kũguũrĩrio 11 mũhari wa 19. Ugaga atĩrĩrĩ: nayo hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩ igũrũ ĩgĩcoka ĩkĩhingũrwo, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩkĩonwo rĩrĩ kũu thĩinĩ. Gũgĩcoka gũkĩgĩa heni, mĩgambo, ngwa, marurumĩ, gĩthingithia na mbura nene ya mbembe. Narĩo ibuku rĩa Thama 25 mũhari wa 16 rĩrauga atĩrĩrĩ: ningĩ ũcoke ũige thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu ihengere 2 cia mahiga iria ngũkũnengera, iria ciandĩkĩtwo maathani. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 31 mũhari wa 18. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ngai arĩkirie kwarĩria Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, akĩmũnengera ihengere iria 2 cia mahiga iria Ngai we mwene andĩkĩte maathani. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 rĩkauga atĩrĩrĩ: ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ maandĩko maya maugĩte kĩarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno hekarũ-inĩ? Mũthenya wa horohio warĩ mũthenya wa ituĩro. Isiraeli yothe nĩ yathĩtwo ĩkorwo igongona-inĩ rĩrĩ na njĩra ya kũhera, gwĩthuthuria ngoro na kwaga kũruta wĩra. Mũthikĩrĩria tũkũrora ibuku rĩa Alawii 23 kuma mũhari wa 29 nginya wa 31. Rĩrauga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩhingaga kũrĩa na kũnyua mũthenya ũcio no kũingatwo arĩingatagwo kuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrutaga wĩra mũthenya ũcio nĩ kũmwananga ndĩmwanangaga, ngamũthengia kuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli. Mũtikarutage wĩra ona atĩa, watho ũyũ ũrĩrũmagĩrĩrwo nĩ njiarwa cianyu ciothe, hingo ciothe, o harĩa hothe irĩkoragwo irĩ. O mũthenya ũyũ tu nĩguo mũthĩnjĩri Ngai mũnene aingĩraga handũ harĩa hatheru mũno nĩguo kũhorohia mehia. Kũu nyũmba-inĩ ya thĩinĩ mũno ya hekarũ kwarĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ harĩ na maathani 10 ma Ngai marĩa mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga.
Gĩkunĩko gĩa thahabu gĩa ithandũkũ rĩu gĩetagwo gĩtĩ gĩa tha, kĩrĩa kĩaminjaminjagĩrio thakame nĩguo gũtheria hekarũ kuma kũrĩ mehia. Igongona rĩothe rĩarutagwo rĩonanagia tha cia Ngai kũrĩ andũ ehia, no mũthenya wa horohio wonanagia atĩ wĩhia nĩ ũririkanagwo nginyagia mũthenya wa ituĩro, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 10, mũhari wa 3, ugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, kũringana na ũrĩa kũhana, magongona macio maririkanagia andũ mehia mao o mwaka. Na no weheririo kana wĩhia no weheririo kaimana kũgerera wĩtĩkia thĩinĩ wa thakame ya Kristo tu, nĩguo gũtheria wĩhia ũcio. Ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Petro wa mbere 1, mũhari wa 18 nginya wa 19. Hau mbere ya Ngai, tha na kĩhoto nĩ ciũkaga hamwe na ũthaka wake. Johana arora hekarũ ya matu-inĩ nĩonire nyũmba ya Ngai ĩhingũrĩtwo na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩguũranĩirio. Ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 11, mũhari wa 19. Narĩo ibuku rĩa The Great Controversy rĩkongerera ũũ: thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno hekarũ-inĩ ya matu-inĩ, watho nĩ wandĩkĩtwo ho. Watho ũrĩa waugirwo nĩ Ngai we mwene gatagatĩ-inĩ ka marurumĩ ma Sinai, no kĩandĩkwo nĩ kĩara gĩake kĩo kĩene ihengere-inĩ cia mahiga. Watho wa Ngai ũrĩa ũrĩ hekarũ-inĩ ya matu-inĩ nĩguo wa tene kana wa kĩmerera kana wa mbere, ũrĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga na mandĩkirwo nĩ Musa mabuku-inĩ make, ũtarĩ na mahĩtia. Arĩa mahotire gũkinyĩra ũtaũku ũyũ nĩ mahotithirio kuona mũmbĩre wa ũngai ũrĩa ũtacenjagia wa watho ũcio. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Great Controversy, page 434 kana 434. Rĩrĩa etĩkia a tene a kanitha wa Adventist mathomaga ũrutani wa hekarũ wa Bibilia, nĩ makuũkĩirwo nĩ bata wa watho wa Ngai na thabatũ ngoro-inĩ ya watho wa Ngai. Magĩthugunda atĩ angĩkorwo watho wa Ngai nĩ warĩ ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro, ndũngĩakĩeheririo ona mũtharaba-inĩ. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa thabatũ ĩrĩa yũkaga kũrĩ ithuĩ o kiumia ĩtegũtĩra na thibindi ya mairo 1000 o ithaa. Ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩa wĩgiĩ bata wa gĩthomo kĩa ũmbi? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩngĩ kĩrĩ kĩririkanio kĩa hinya na gĩcokagĩra ta gĩkĩ? Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 27, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ watho wa Ngai ũtangĩcenjeka. Watho wa Ngai ũtangĩcenjeka. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Mathayo 5 kuma mũhari wa 17 nginya wa 18, Thaburi 111 mũhari wa 7 na 8, Koherethu 12 mũhari wa 13 na wa 14, Johana wa mbere 5 mũhari wa 3, na Thimo 28 mũhari wa 9. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya ma Bibilia matũrutaga atĩa wĩgiĩ ngwatanĩro ya Ũkristiano na watho? Nĩ tũthome Mathayo 5 mũhari wa 17 na wa 18. Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũnina watho wa Musa kana ũrutani wa nabii. Ndiũkĩte gũcinina, no njũkĩte gũcihingia. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kinyagia rĩrĩa thĩ na igũrũ igathira, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ka watho gakeherio, kinya maũndũ mothe mahinge. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 111 mũhari wa 7 na 8 rĩkauga atĩrĩrĩ: akoragwo arĩ mwĩhokeku na wa kĩhoto ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Maathani make mothe nĩ ma kwĩhokwo.
megũtũũra nginya tene na tene, maheanirwo nĩwe na ũma na ũthingu. Narĩ ibuku rĩa Koherethu 12 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14 rĩkauga atĩrĩrĩ: thutha wa maũndũ macio mothe, harĩ o ũndũ ũmwe tu wa kuuga: tĩĩaga Ngai na ũhingagie maathani make, amu ũcio nĩguo wĩra wothe wa mũndũ. Tondũ Ngai nĩagatuĩra ũndũ o wothe twĩkaga, ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru, ona ũndũ o wothe wĩkĩirwo hitho-inĩ. Narĩ ibuku rĩa Johana wa mbere 5 mũhari wa 3 riugaga atĩrĩrĩ: nĩamu kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make, namo maathani make ti maritũ. Tũthome rĩu Thimo 28 mũhari wa 9 yugaga atĩrĩrĩ: mũndũ ũtaiguaga watho ona mahoya make Ngai ndangĩmaigua. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya ma Bibilia matũrutaga atĩa wĩgiĩ ngwatanĩro ya Ũkristiano na watho? Akristiano a kanitha wa Seventh Day Adventist marũmagĩrĩra makinya ma Protestants arĩa marũmĩtie ũtheru wa watho wa Ngai. Tarora uge ũyũ wa hinya wa John Wesley: watho ũrĩa wa ndũire waheanĩtwo nĩ Musa kũrĩ ciana cia Isiraeli, ũrĩa warĩ na mĩtaratara na mawatho matarainie na magongona ma tene na ũtungata wa nyũmba ya Ngai, Mwathani witũ nĩma nĩokire kũmanina na kũmeheria kaimana. No watho mũnene ũrĩa wĩ maathani-inĩ 10 ũrĩa anabii maugaga ũrũmĩrĩrwo, ũcio ndeheririe. Kweheria gĩcunjĩ ona kĩmwe kĩaguo gũtiarĩ mũbango-inĩ wa gũka gwake. Ũyũ nĩ watho ũtangiunwo, ũrĩa ũrũgamaga wĩhandĩte wega ũrĩ mũira mwĩhokeku wa matu-inĩ. O gĩcunjĩ gĩothe kĩa watho ũyũ no nginya kĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ othe na njiarwa ciothe, gũtekũringana na ihinda kana kũndũ kana ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩcenjia, no nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa mũndũ atariĩ, na ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩtacenjagia. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa John Wesley rĩa mahunjio make rĩtagwo Discourse v. John Wesley Sermons, an Anthology, rĩrĩa rĩandĩkirwo mwaka wa 1991, na kĩongo kĩa ũhoro ũyũ nĩ Upon Our Lord's Sermon on the Mount, ũrĩa wandĩkĩtwo peji 208 na 209 kana pages 208 na 209. Mũthikĩrĩria, ringithania icigo ici: thama 34 kuma mũhari wa 5 nginya wa 7, Aroma 7 mũhari wa 11 na wa 12, Thaburi 19 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11, Thaburi 89 mũhari wa 14, Thaburi 119 mũhari wa 142, na Thaburi 119 mũhari wa 172. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka watho wa Ngai na mũgĩĩre wa Ngai kana ũrĩa Ngai atariĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa 5 nginya wa 7 riugaga atĩrĩrĩ: nake Mwathani agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ na Musa, na agĩtamũka rĩĩtwa rĩake rĩtheru nĩrĩo Mwathani. Agĩcoka akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanĩrĩra atĩrĩ: nĩ niĩ Mwathani Ngai, nĩ njiguanagĩra tha mũno na ngakinyĩria andũ wega wakwa. Ndihiũhaga kũrakara na njiyũirwo nĩ wendo na ũhoro wa ma. Nĩhingagia kĩĩranĩro gĩakwa nginya mĩaka 1000 na ngohanĩra waganu na mehia, no ndikaga kũherithia ciana na ciana cia ciana ciacio o nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4 nĩ ũndũ wa mehia ma aciari acio. Narĩ ibuku rĩa Aroma 7 mũhari wa 11 na wa 12 rĩkauga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ mehia rĩrĩa monire mweke thĩinĩ wa rĩathani nĩ mahenirie makĩnjũraga.
Koguo watho guo mwene nĩ mũtheru, na rĩathani nĩ itheru, na nĩ rĩa kĩhoto, na nĩ rĩega. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 19 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11 rĩkauga atĩrĩ: watho wa Mwathani nĩ mũkinyanĩru, nĩ ũheaga ngoro ya mũndũ hinya mwerũ. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩa kwĩhokwo, nĩ kĩũhegagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mawatho ma Mwathani nĩ marũngĩrĩru, nĩ makenagia ngoro cia arĩa mamarũmagĩrĩra. Maathani ma Mwathani nĩ ma kĩhoto, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũmenyo. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega, gũtũũraga nginya tene na tene. Matua ma Mwathani nĩ ma na makoragwo hingo ciothe marĩ ma kĩhoto. Nĩ makwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno, na me mũrĩo gũkĩra mũruru wa ũũkĩ. Nĩmo manjũhĩgagia niĩ ndungata yaku, nĩ ũndũ wa kũmathĩkĩra nĩ ndathimagwo. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 89 mũhari wa 14 riugaga atĩrĩrĩ: mũthingi wa ũthamaki waku nĩ ũthingu na kĩhoto. Maũndũ mothe marĩa wĩkaga monanagia wendani na wĩhokeku. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 142 riugaga atĩrĩrĩ: ũthingu waku nĩ wa tene na tene, na watho waku nĩ wa ma. Rĩu nĩ tũhumbũrie Thaburi o ĩyo 119 mũhari wa 172 riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ndĩrĩganaga ciĩranĩro ciaku, tondũ maathani maku mothe nĩ ma kĩhoto. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka watho wa Ngai na mũgĩĩre wa Ngai, kana ũrĩa Ngai atariĩ? Tondũ watho wa Ngai nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa atariĩ, nĩ mũthingi wa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki na kĩhumo kĩa mĩtugo mĩega kũrĩ andũ, Shaitani nĩ aũthũire mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩona atĩ angĩkorwo hekarũ ya gũkũ thĩ yarĩ mũhiano wa ya matu-inĩ-rĩ, watho ũrĩa waigĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa gũkũ thĩ rĩarĩ kĩonereria kĩa watho ũrĩa wĩ ithandũkũ-inĩ rĩa matu-inĩ, na atĩ ũma wĩgiĩ hekarũ ya matu-inĩ nĩ watambũraga ũrĩa watho wa Ngai ugĩte, kana watho wa Ngai ugĩte, na bata wa Thabatũ ya rĩathani rĩa kana. Haha nĩho thiri yarĩ ya mũng'ethanĩro ũrĩa warĩ na mang'ũrĩ na mayũ, na ũrĩa ũtendaga kũmenyithania maandĩko marĩa maguũranagĩria igongona rĩa Kristo thĩinĩ wa hekarũ ya matu-inĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 435 kana 435. Mũthikĩrĩria, nĩ itũmi irĩkũ kaingĩ andũ maheanaga cia kuonania atĩ tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai? Ũreciria nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ? Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 28 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Thabatũ na watho. Thabatũ na watho. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7, kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11, kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na thama 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: ũmbi na Thabatũ na watho wa Ngai citarainie atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7. Ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ, ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ: hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgoce,
nĩamu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 4, mũhari wa 11. Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtĩĩo na kwambarario, amu nĩwe wombire indo ciothe, na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Narĩo ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3 rĩkauga atĩrĩrĩ: ũguo nĩguo thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo ciarĩkirie kũmbwo. Naguo mũthenya wa 7 Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũrĩa arutaga agĩkĩhurũka. Agĩkĩrathima mũthenya wa 7 na akĩwamũra, nĩamu mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, arĩkia wĩra wake wa ũmbi. Narĩo ibuku rĩa Thama 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11 rĩkauga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6. Mũthenya wa 7 nĩ wa mũthenya kana nĩ mũthenya wa kũhurũka ũrĩa wamũrĩirwo Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra we mwene, mũrũguo, mwarĩguo, ndungata yaku ya mũndũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, ũhiũ waku, ona kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Amu niĩ Mwathani ndombire igũrũ, thĩ, iria rĩrĩa inene, ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6. No mũthenya wa 7 ngĩhurũka. Kwoguo niĩ Mwathani nĩ ndarathimire mũthenya ũcio wa Thabatũ ngĩwamũra. Mũthikĩrĩria, ũmbi na Thabatũ na watho wa Ngai citarainie atĩa? Ũmbi wonanagia bata witũ maitho-inĩ ma Ngai. Tũtireika gũkũ thĩ ta karũkũngũ na tũtirĩ mũtino wa ndĩra. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga maũndũ ma sayansi ma kĩhumo gĩa ũtũũro marĩa maiyũkĩtio nĩ nyũmba cia mohoro na ũndũire ũrĩa wĩ gatũ monanagia woni wĩgiĩ kĩhumo gitũ ũtangĩiguana na rũgano rwa Bibilia. Tũrĩ gũkũ tondũ Jesũ nĩ atũmbire. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũthathaiya ti tondũ tu nĩ atũmbire, no kinya nĩ tondũ nĩ atũhonokirie. Ũmbi na ũhonokia irĩ gatagatĩ-inĩ wa ũthathaiya wa ma. Kwoguo Thabatũ nĩ ya bata harĩ gũtaũkwo nĩ mũbango wa ũhonokia. Thabatũ yonanagia wendo wa mũmbi na wendo wa mũhonokia. Mũico-inĩ wa kiumia kĩa ũmbi, Ngai nĩ ahurũkĩire ũthaka-inĩ na ũnene-inĩ wa thĩ ĩrĩa ombĩte. Ningĩ nĩ ahurũkire arĩ ta mũhiano kũrĩ ithuĩ. Thabatũ nĩ gũtithia kũnini kwa o kiumia nĩguo tũgoce ũrĩa watũmbire. Tũgĩthathaiya mũthenya wa Thabatũ, nĩ tũhingũraga ngoro citũ nĩguo twamũkĩre kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa aigĩire mũthenya ũcio tu, no ti mũthenya ũngĩ. Thabatũ ĩtuonagia mũmbi watwendire mũno ũũ atĩ ndangĩatũtigire rĩrĩa twehutĩire itanya rĩake harĩ ithuĩ. Thabatũ nĩ rũũri rwa tene na tene rwa ũhurũko witũ thĩinĩ wake. Nĩ kĩonereria kĩa wĩheani witũ kũrĩ mũmbi, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 20, mũhari wa 12 na wa 20. Mũhari wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩmahe watho wa kũhingagia mũthenya wa Thabatũ ũtuĩke kĩmenyithania gatagatĩ-inĩ gakwa nao, gĩa kũmaririkanagia atĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmatuaga andũ atheru. Naguo mũhari wa 20 ũkauga atĩrĩrĩ: igagai mũthenya wa Thabatũ ũrĩ mwamũre. Rekei mũthenya ũcio ũtuĩke kĩmenyithia gatagatĩ-inĩ gakwa na inyuĩ, gĩa kũmũririkanagia atĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Thabatũ nĩ rũũri rwa ũhurũko, ti rwa mawĩra. Nĩ rũũri rwa nema kana ũtugi kana wega, no ti rwa gwathĩrwo. Nĩ rũũri rwa kĩĩranĩro, no ti rwa gũtuĩrwo ciira. Nĩ rwa kwĩgiritania na Ngai nĩ ũndũ wa ũhonokia, no ti kwĩgiritania na ithuĩ ene.
Ũhurũko wa ma wa Thabatũ nĩ ũhurũko wa ũtugi moko-inĩ ma wendo ma ũrĩa watũmbire, o ũrĩa watũhonokirie, na o ũrĩa ũgoka rĩngĩ nĩ ũndũ witũ. Ndũmĩrĩri ya ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 20, ndũmĩrĩri ĩrĩa ya matukũ ma mũthia ma thĩ, ĩtagĩra andũ ũhurũko wendo-inĩ wake o Thabatũ. Ĩtwĩraga tũririkane ũrĩa watũmbire na tũmũhe ũgooci. Ningĩ gũtĩĩa Thabatũ nĩ njĩra ya kũnyitithania wagĩrĩru wa Edeni na ũkumio wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ iria igoka. Ĩtũririkanagia atĩ mũthenya ũmwe ũthaka wa Edeni nĩ ũgacokio. Mũthikĩrĩria, Akristiano aingĩ a kanitha wa Seventh Day Adventist manang'ethanĩra na gũtuĩrwo atĩ no watho marũmagia, na gũtuĩrwo kũu gũkoragwo kwegemanĩtio na gũtĩĩa gwitũ gwa Thabatũ. Arĩrĩria ũhoro wa Thabatũ ĩrĩ ta rũri rwa ũhonokia na ũthingu na njĩra ya wĩtĩkia. Nĩkĩ gwathĩkĩra watho wa Ngai wa kũhurũka ũtũmaga andũ mecirie nĩ kũgeria tũrageria gwĩtemera njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ? Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 29 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ rũri rwa Ndamathia. Rũri rwa Ndamathia. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: kũguũrĩrio 12 mũhari wa 12, kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na kũguũrĩrio 13 mũhari wa 7. Tũcokie ciũria ici. Maandĩko maya maronania atĩa marakara ma Shaitani? Nĩkĩ Shaitani arakarĩtio mũno nĩ andũ a Ngai a matukũ ma mũthia? Nĩtũthome kũguũrĩrio 12 mũhari wa 12 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: we igũrũ gĩkene, ona inyuĩ mũtũũraga kuo kenai, we thĩ na iria kaĩ mwĩ thĩna-inĩ. Ngoma nĩ ikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ ena marakara maingĩ, amu nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini. Narĩo o ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 ũkauga atĩrĩrĩ: Ndamathia nĩ yang'ũrĩkirio nĩ mũtumia ũcio, ĩgĩgĩthiĩ kũrũa na ciana ciake iria ciatigarĩte, nacio nĩ arĩa othe mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 7 ũkauga atĩrĩrĩ: nĩyetĩkĩririo ona kũrũa na andũ arĩa aamũre na kũmahota, ona nĩ yahetwo ũhoti wa gwathaga andũ mĩhĩrĩga yothe, iruka ciothe, thiomi ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya maronania atĩa marakara ma Shaitani? Nĩkĩ Shaitani arakarĩtio mũno nĩ andũ a Ngai a matukũ ma mũthia? Ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17 rĩonanagia ngucanio gatagatĩ ga Kristo na Shaitani ya ihinda iraihu. Ngucanio ĩno ĩcacaga hĩndĩ ya tharĩkĩro ya mũico ya Shaitani kũrĩ andũ a Ngai. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18 rĩonanagia aruna erĩ a Ndamathia rita rĩa mbere, arĩa nĩo nyamũ ya iria-inĩ na nyamũ ya thĩ nyũmũ. Mahinya maya merĩ nĩ manyitanĩire nayo kũrũa mbara na andũ a Ngai. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma icigo ici. Ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 13 tũgũthoma mĩhari ĩno: mũhari wa 4, mũhari wa 8, mũhari wa 12 na mũhari wa 15. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 tũgũthoma mũhari wa 7 na mũhari wa 9 nginya wa 11. Nĩ tũgũcoka tũrore ibuku rĩa kũguũrĩrio 15 mũhari wa 4, kũguũrĩrio 16 mũhari wa 2 na kũguũrĩrio 19 mũhari wa 20, kũguũrĩrio 20 mũhari wa 4 na kũguũrĩrio 22 mũhari wa 9. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe ũraumĩra maandĩko-inĩ maya mothe?
Mũthikĩrĩria nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 na tũkwambĩrĩria na mũhari wena. Ugaga atĩrĩrĩ: andũ nĩ mathathairie Ndamathia tondũ nĩ yanengeranĩte ũhoti wayo kũrĩ nyamũ ĩyo, ona magĩthathaia nyamũ ĩyo ona makiugaga atĩrĩ, nũ ũhana ta nyamũ ĩno na nũ ũngĩhota kũrũa nayo? Naguo mũhari wena no kauga atĩrĩrĩ: andũ arĩa matũũraga thĩ, arĩa othe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo marĩtwa mao matarĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa gatũrũme karĩa koragirwo, nĩ mamĩthathaiagia. Naguo mũhari wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ: nyamũ ĩyo nĩ yathanire na ũhoti wothe wa nyamũ ĩyo ĩngĩ ya mbere, ĩrĩa yarĩ o hau. Ĩyo ya kerĩ ĩgĩtũma thĩ yothe na andũ arĩa matũũraga kuo mathathaie nyamũ ĩrĩa ya mbere, ĩrĩa kĩronda kĩayo kĩa ndĩra kĩahonete. Naguo mũhari wa 15 ũkauga atĩrĩrĩ: nayo nĩ yetĩkĩririo kũhe mũhianano wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩgetha mũhianano ũcio waragie na ũtũmage andũ othe arĩa matarĩ ũthathaiagia moragwo. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa 14 kana kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Ugaga atĩrĩrĩ: agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Naguo mũhari wa 9 nginya wa 11 ũkauga atĩrĩrĩ: nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio angĩ erĩ, akiugaga anĩrĩire atĩrĩ, mũndũ angĩthathaia nyamũ ĩyo ona mũhianano wayo, na agĩe na rũũri rwayo thithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake, onake nĩ akanyua ndibei ya mang'ũrĩ ma Ngai ĩkĩrĩtwo gĩkombe-inĩ kĩa marakara make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Ũrĩa ũngĩka ũguo akaherithio na mwaki na ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru, ona ya gatũrũme. Nayo ndogo ya mwaki ũrĩa ũmaherithagia ĩrĩthiaga na igũrũ kinya tene na tene. Nao andũ arĩa mathathaiagia nyamũ ĩyo, ona mũhianano wayo, ona arĩa othe mena rũũri rwa rĩtwa rĩayo, matikonaga ũhurũko mũthenya na ũtukũ. Mũthikĩrĩria, rĩu tũkũrora ibuku rĩa kũguũrĩrio 15 mũhari wena. Ugaga atĩrĩrĩ: nũ ũtangĩkũhe gĩtĩĩo na akumie rĩtwa rĩaku we Mwathani? Amu we nowe wiki mũtheru. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ magoka magũthathaie, tondũ ciĩko ciaku cia kĩhoto nĩ cionetwo nĩ andũ othe. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 16 mũhari wa 2 ũkauga atĩrĩrĩ: koguo mũraika wa mbere agĩthiĩ akĩonoreria mbakũri yake thĩ. Nao andũ arĩa marĩ na rũũri rwa nyamũ ĩrĩa na arĩa mathathaiagia mũhianano wayo makĩgĩa na ironda cia ndĩra ina ruo mũno. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 mũhari wa 20 ũkauga atĩrĩrĩ: nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo o hamwe na mũnabii wa maheni ũrĩa waringaga ciama ĩho. Ciama icio nĩcio mũnabii ũcio ahĩtithĩtie nacio andũ arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwa nyamũ ĩyo, ona arĩa mathathaĩtie mũhianano wayo. Nyamũ ĩyo hamwe na mũnabii ũcio wa maheni magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki wa ũbiriti me muoyo. Rĩu nĩ tũthome kũguũrĩrio 20 mũhari wena. Ugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona itĩ cio nene, nao arĩa macikarĩire makĩheo hinya wa gũtuanĩra. Ona nĩ ndonire mĩoyo ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ tondũ wa kumbũra Jesũ na kũheana ũhoro wa Ngai. Ningĩ matiathathaĩtie nyamũ ĩyo kana mũhianano wayo, na matiekĩrĩtwo rũũri rwayo mothiũ-inĩ kana moko-inĩ mao. Nĩ magĩire na muoyo rĩngĩ na magĩathana hamwe na Kristo mĩaka 1000. Ibuku rĩa mũico tũgũthoma nĩ kũguũrĩrio 22 mũhari wa 9. Yugaga atĩrĩrĩ: nowe akĩnjĩra atĩrĩ, tiga gwĩka ũguo. Niĩ ndĩ ndungata o tawe, ona ta ariũ a thoguo anabii.
ona ta arĩa marũmagĩrĩra ciugo cia ibuku rĩrĩ. Thathai ya Ngai. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe ũraumĩra maandĩko-inĩ maya mothe? Rora ũtiganu. Andũ mathathayagia Mũmbi kana magathathaya kĩndũ kĩngĩ. Mũmbi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthathayio torĩa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 5:9 riugĩte. Mbara gatagatĩ ga Kristo na Shaitani yambĩrĩirie matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũthathaiya. Narĩo ibuku rĩa Isaia 14:14 ũkauga atĩrĩrĩ: ngwambata na kũu igũrũ rĩa matu nĩguo tũiganane na mwene hinya wothe. Shaitani endaga ũthathaiya ũrĩa ũheagwo Mũmbi tu. Na kũringana na ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13:4 nĩ atoragia kũgerera nyamũ ya thĩ nyũmũ. Ũkĩringithanio na ibuku rĩa Danieli 7 kuma mũhari wa mbere nginya wa 28 wonanagia atĩ nyamũ ĩno ya thĩ nyũmũ nĩ ũndũ ũmwe na karũhĩa karĩa kageragia gũcenjia mahinda na mawatho na gagathana thikũ 1260 cia ũrathi, iria nĩ ũndũ ũmwe na mĩaka 1260 torĩa twathomire ibuku-inĩ rĩa Danieli 7 mũhari wa 25. Ringithania maandĩko maya na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5 na ũrore lesoni ya 6. Gĩcunjĩ kĩrĩa tu kĩa maathani 10 ma Ngai kĩaragia ũhoro wa ihinda nĩ rĩathani rĩa 4. Kanitha ĩno nĩ ĩgeretie gũcenjia mũthenya wa ũthathaiya kuma Thabatũ ũrĩa nĩguo mũthenya wa 7 nginya Jumabiri ũrĩa nĩguo mũthenya wa mbere wa kiumia. Wathani wa gũkũ thĩ kũgeria gũcenjia mũthenya wa ũthathaiya, mũthenya wa 7 wa Thabatũ ũrĩa Ngai we mwene aheanire ũrĩ ta rũri rwa wathani wake ibuku-inĩ rĩa Thama 31 mũhari wa 13 na ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 20 mũhari wa 12 na ibuku rĩa Ezekieli 20 mũhari wa 20 nĩ kũgeria gũtunya Ngai hinya wake gĩkĩro-inĩ kĩrĩa gĩa bata mũno. Kwoguo haha nĩho ngucanio ya mũico ya ũthathaiya wa ma na ũthathaiya wa maheni ĩrongoreirie. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ibuku rĩa Kũguũrĩrio rĩonanagia andũ arĩa ehokeku kũrĩ Ngai marĩ arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Ũũ nĩ hamwe na mũthenya wa 7 wa Thabatũ no ti Jumabiri. Arĩa mareganaga na rĩtana rĩa mũthia rĩa araika atatũ rĩa gũthathaiya Ngai mũthenya wake mũtheru, mũthenya ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Isaia 58 mũhari wa 13, na arĩa mathathaiyaga ndamathia mũthenya wa Thabatũ ya maheni nĩyo Jumabiri nĩ makamũkĩra rũri rwa ndamathia. Mũthikĩrĩria rora lesoni ya 11. Ĩno nĩ lesoni ya 9 mũthenya wa Aramithi mweri wa 5 kana Mei tarĩki 30 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ndũmĩrĩri cia araika atatũ. Ndũmĩrĩri cia araika atatũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7, mũraika wa mbere nĩ anagĩrĩra na mũgambo mũnene akauga atĩrĩrĩ: hei Ngai gĩtĩo na mũmũgoce, nĩamu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Rĩtana rĩa matu-inĩ nĩ tũthathaiye Mũmbi na ũthathaiya wa ma na wa kuma ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa ituĩro rĩrĩa rĩgoka. Nake mũraika wa kerĩ augaga atĩrĩrĩ: Babiloni ĩrĩa nene nĩ ngũu. Babiloni itũũra rĩrĩa rĩatũmire andũ othe manyue ndibei yarĩo ya maũndũ ma waganu nĩ ngũu. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 8.
Babiloni ĩrũgamagĩrĩra ndini ĩgwĩte ĩrĩa ĩregaga ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere nĩ ũndũ wa mũtaratara wa maheni wa ũthathaiya. Nĩkĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11 riugaga kana rĩheanaga mũkana wa gũthathaiya ndamathia na mũhianano wayo. Haha hena mĩena ĩrĩ ĩng'ethanĩire, ũthathaiya wa mũmbi kana ũthathaiya wa ndamathia. O mũndũ gũkũ thĩ nĩ agatua itua rĩake rĩa mũico rĩa nũũ ekũrũmĩrĩra, Jesũ kana Shaitani. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ merĩ monanagia arĩa maregaga gũthathaiya ndamathia? Maũndũ maya merĩ nĩ ma bata nĩkĩ? Nĩ tũthome kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ: haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ merĩ monanagia arĩa maregaga gũthathaiya ndamathia? Maũndũ maya merĩ nĩ ma bata nĩkĩ? Ngai nĩ agakorwo na andũ a matukũ ma mũthia arĩa makeheana kũrĩ we, ũthiũ-inĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa mũnene mũno na mĩnyamaro ĩrĩa mĩũru mũno history-inĩ ya thĩ. Kũgerera kĩheo gĩa ũthingu wa Kristo, nĩ magatũũra mĩtũũrĩre ĩiyũire ũtugi na ya wathĩki. Gũthathaiya mũmbi kũng'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na gũthathaiya ndamathia, na kuonanagio na njĩra ya kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai. Ngucanio ĩno ya mũthia ya kwĩheana gwĩ Kristo kana kwĩheana kwĩ hinya wa ndamathia ĩthiũrũrũkĩirio thathaiya, na ngoro-inĩ ya mbara ĩno nene gatagatĩ ka wega na ũũru nĩ Thabatũ. Arũmĩrĩri aya ehokeku a mũhonokia matigakorwo tu na wĩtĩkia harĩ Jesũ, no nĩ magakorwo nginya na wĩtĩkia wa Jesũ. Wĩtĩkia wa Jesũ nĩ wĩtĩkia mũrikĩru mũno, mwĩhokeku mũno, mwĩrutĩri mũno, ũũ atĩ ndaimono ciothe cia icua-inĩ na magerio mothe ma gũkũ thĩ matingĩũinainia. Nĩ wĩtĩkia wĩhokaga ũtekuona, wĩtĩkagia ũtekũmenya gĩtũmi, na wĩhokaga ũtaguũranĩirio. Wĩtĩkio ũyũ wa Jesũ guo mwene nĩ kĩheo twamũkagĩra na wĩtĩkio. Nĩ ũgathiania na ithuĩ ihinda-inĩ iritũ rĩrĩa rĩ mbere itũ. Rĩrĩa ngahĩha ya mũico ĩkaumĩra na tũng'ethanĩre na ndũgamano, mĩnyamarĩko, gũikio njera na gĩkuũ kĩo kĩene, wĩtĩkio ũyũ wa Jesũ nĩ ũgatwarana na ithuĩ mahinda-inĩ ma mũico gũkũ thĩ nginyagia Jesũ agacoka. Mũthikĩrĩria, Ngai araharĩria wĩtĩkio waku atĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa marĩa magoka rũciũ? Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 31 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Hatarĩ na ũira wa Bibilia wa kũmateithĩrĩria, andũ aingĩ nĩ matĩtĩrithagia ũũ mariganĩirwo atĩ mwĩcirĩrio ũyũ nĩguo wahũthĩrirwo kũrũa na Kristo na atũmwo ake. Moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ anene aitũ matataũkagĩrwo kĩũria gĩkĩ gĩa Thabatũ? No anini metĩkĩtie ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Gũtingĩkorwo atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ na andũ arĩa angĩ othe mathomaga thĩinĩ wa thĩ matiũĩ. Kũregana na ciugo ta ici kwabatiĩ tu gũthoma mathomo ma maandĩko matheru na ũrĩa Mwathani ekaga na andũ ake kuma tene njiarwa-inĩ ciothe. Ũũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 455 kana 455. Akristiano a njiarwa cia hau kabere mathathaiyagia Jumabiri. Tũtue magĩka ũguo nĩ mũthenya wa Thabatũ wa Bibilia marũmagĩrĩra. Na rĩu nĩ kũrĩ Akristiano ama o kanitha
tutekwehutia kana tutekweheria arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki ya Roma arĩa metĩkĩtie na atĩ mũthenya wa Jumabiri nĩguo mũthenya wa Thabatũ ũrĩa Ngai amũrire. Ngai nĩetĩkagĩra wĩrutĩri wa muoroto wao na waragania wao mbere yake. No na watho na thĩ nĩĩkamenyithio igũrũ rĩa bata wa Thabatũ ĩrĩa ya ma, hĩndĩ ĩyo ũrĩa wothe ũkarega kũrũmĩrĩra watho wa Ngai nĩguo athĩkĩre watho ũrĩa ũtarĩ hinya ona ũrĩa wa Roma, nĩagakorwo agĩtĩĩa Popu gũkĩra Ngai. Nĩegũkorwo agĩtĩĩa Roma na hinya ũrĩa wathanaga kanitha-inĩ ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Roma. Nĩarathathaiya ndamathia na mũhianano wayo. Andũ maregana na kanitha ũrĩa Ngai augĩte nĩguo rũri rwa wathani wake, na handũ haguo matĩye kĩrĩa Roma ĩthurĩte gũtũgĩria ũnene-inĩ wayo, hĩndĩ ĩyo nĩmagetĩkĩra rũri rwa kwĩheana kũrĩ Roma, na nĩruo rũri rwa ndamathia. Na no rĩrĩa ũndũ ũyũ ũkarehwo mbere ya andũ na merwo mathure gatagatĩ ka maathani ma Ngai na maathani ma andũ, hĩndĩ ĩyo no rĩo arĩa mathiaga na mbere kwagarara watho makamũkĩra rũri rwa ndamathia. Ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Great Controversy, page 449 kana 449. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Mũthikĩrĩria. Thĩ nĩĩragarũrũka na ihenya mũno. Twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩiguĩte nĩkĩ hĩndĩ ciothe nĩguo maũndũ ma matukũ ma mũthia matigatũkorerere tũteharĩirie. Kĩũria gĩa kerĩ. Gũtaũkwo nĩ ituĩro na watho wa Ngai gũkonainie atĩa na ũma wa atĩ tũhonokagio nĩ ũtugi kana wega wa Ngai tu? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra kũheana ũira kũrĩ arĩa matataũkĩirwo nĩ bata wa Thabatũ ĩrĩa ya ma na mathathaiyaga Jumabiri ũrĩa nĩ mũthenya wa mbere wa kiumia? Kĩũria gĩa kana. Nĩ mĩtino ĩrĩkũ ĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha na mahinya ma mabũrũri? Nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na thirikari ta Akristiano? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩtwakinya mũico wa lesson ĩyo ya kenda. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 10 na kiugo kĩayo nĩ maroho kũguũrio. Maroho kũguũrio nayo ĩrathomwo Juni tarĩki 1 nginya Juni 7 mwaka wa 2024. Rĩu rĩ, Mwathani akũrathime, nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ, thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda kau twathikĩrĩria kiugo gĩaku. Gĩake thĩinĩ witũ no tuonie njĩra, tũtongorie. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.